Happy and grateful, Elias. Tondu wira uyu ndingiahotire ndiika, and you came in with a lot of ideas iria itari kana itahingukiirwo nacio, and riria waceire na our bishop, he was there to stand with us. Kanitha wa JCM Ngai wa moya murathime na muri arathime muno ni gukorwo na bishop mwendete. I also want to thank the Brothers of Compassion to ni munyitagira muthuri wakwa muno. Ngai wa moya murathime. You know, sometimes when you see things in your vision, riria maundu manjia kuhanika, uria wonaga ukihingiririo gwika, ni ndirikanaga andu maikarire handu makianjia kuhura tondũ nĩrendaga gwĩka ũũ, tondũ tu nĩndendaga tu gũtungata Ngai itarĩ na itherũ. And thank you JCM Church for giving me a chance to serve my God. And to serve my people. Nĩngũmarekera ũmũthĩ tondũ niĩ ũũ nĩguo ndendaga gwĩka. Ndiarĩ na ũũ, ona ndianenehaga nĩgetha ngathũkie kanitha, ndanenehaga nĩgetha ngeka maũndũ ta maya. Na no gũkorwo na mwera manahũra, no korwo nĩ gakua nyina kana ĩkue ibu. This is what I wanted to do, na maũndũ maingĩ marĩa mũno menje. Ndamũthaitha mũngĩkara thĩ mũthikĩrĩrie mũndũ mũigue na kĩoneki, geria igwĩciria mũndũ nĩkĩ aroiga. Na mũndũ wothe wetĩkirie Beni nĩ arĩ na kĩoneki, no kĩnyuma thutha ũke tũtungate Ngai. Ndwarorire mawonje makwa na kana mahĩtia marĩa ndanerwo makwa, we ũkĩrora kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa na ũgĩtua matua ma kũnyitĩrĩra nĩgetha tũhote gũtungata. Mbeca iria ndĩrarutire ciakwa ngari-inĩ ĩno, niĩ akaunti yakwa thaa ici ĩratigirie 8,000. Elias no amwĩre 8,000 na ta akaunti ya kanitha. Atongoria me haha, niĩ ndirĩ mbeca ndutĩte akaunti ya kanitha, nĩ mbeca ciakwa hetwo, kĩheo gĩakwa ngaheo, ndĩgune na mũtumia wakwa na ciana ciakwa. No ngaririkana to iria njiarĩte na mwĩrĩ, nĩ ndĩ nyingĩ njiarĩte kĩroho. Ndinagũra ona kĩngoni kana ona nguo, ndarutire mbeca ciakwa. Na niĩ ngĩra Mofam, twarĩ na Mofam gwake tũkĩhingũra nyũmba, ngĩmwĩra Ngai angĩkareka ambulance ũke by Sunday, niĩ nĩ ngamũgoca mũno, tondũ kĩoneki gĩakwa nĩ kĩanjia gũthomeka ũrĩa ndendaga. Tondũ kũhunjia to kwĩra andũ ũhoro wa matu-inĩ, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrahandwo marĩa matũgiaga, twĩna maũndũ maingĩ mũno, na Ngai amũrathime. Mũndũ wothe wanaruta kĩndũ mũhuko wake agakĩhokera kanitha ũyũ, oĩ nĩ egũkĩona kĩmoimĩrĩra. Ngai witũ ndakanareke wage. Ndanjirie kwaria ũhoro wa ngari ĩno arĩa maririkanaga rĩrĩa twarĩ hema-inĩ, tondũ twĩ hema-inĩ kwĩ mũthenya kwagũire atumia 3 nĩ ũndũ wa ũrugarĩ, na tondũ ndiũĩ Ngai nĩagatũhe warie ta ũyũ, ngĩanjia kwaria ũhoro wa ambulance. That is 2 years ago. Na nĩngũcokeria Ngai ngatho atĩ rĩrĩa ndahingia mwaka ũmwe ndĩ bishop, nĩguo kĩoneki gĩkĩ kĩahinga.
Brothers of compassion, niyo na mugikahurwo na kuu mutikaneterere bara yume kurini. Muretungumanirie na ni njue mwenyu no murang'ang'ana mwina family cianyu. No ria urutaga wira uria munini biu ndironire mbeca iria murahocanirie nigetha ngari ino yuke. Ngai ndimwire gucokaniriria milioni 6 na wiki imwe ti ciringi 2. 6 million is not a joke na wiki imwe, na ni guthii utuku na muthenya ugietha gwa cirika kumagia wagiriru. Ti mucirika ona ikarite gwake ni amenyaga ni ingihobanirio ni undu ni niguteithika tondu kanitha witu wina uhoti. Kugura kiwanja ni wega no gitingigurwo ni mucirika mukuo na ati ahobanirio ni murimu ni kwaga hindi ya kumuhanyukia. The well-being of my congregation is my wealth. Utonga wakwa ni inyui. And the health, ugima mwega wa mwiri niguo tonga na bemwe. Riria ugathinio ni kamwiri niguo kamenya mbeca icio ci muhuko itirundu ihana. Na nie nderaga mutumia wakwa ngimwira nie ndikanyarira kanitha, na nie ni ngwenda mucirika wa JCM handu hothe ikarite uguo akamenyaga kiria kirabatarania nikionekaga kanitha-ini yao. Mundu ahota agoka ikumi, mwana aremwo guthoma agoka ofisi ya welfare. Na nie ndakena muno. I am so happy. Riria nguikarite haha nie ni ngumenyaga ngari ino iguku, ni ngugeragia gwi control emotions ciakwa muno tondu ni nguonaga ta nguigua ngoro yakwa ikiritio muno. Uguo Ngai witu amurathime na mjue ya kwamba this is the direction tuguthii wega biu. Ona ngari ya kuhoria mwaki no tukurehe ira toigire. Na nie ni njui kioneki giothe gi thiini wakwa to nie ni menyaga uria ndiroigua. Ndahota gukwira o ta Yusufu njire ariu maitu mage kumenya, no nie ngoro-ini yakwa ni njui. I am a Joseph who has a dream. My brothers might not understand, but one day they shall see it in a reality. Uria ndameraga ni makameona ikinyaneire. Kwa hivyo ningeomba Tabithas and Brothers of Compassion na some of the widows waje hapa ili tuombee hili gari Mungu ambaye ametupea. Amen. Na pia wewe ambaye umeketi hapo chini, ningekuomba tu ushukuru Mungu pamoja na sisi. Wira tu iraga yoka udukega. Wira tu ni wega niguteithia kanitha uria rahuragwo, niguteithia kanitha uria uranyararagwo, niguteithia kanitha uria uronagwo ta hatari handu urathi. God has done us so well. Thank you Ngai ni kwigocithia na ithuĩ. Thank you tondu ndutuaga matua ta mundu kana cira ta mundu. Hĩndĩ ĩrĩa twatindĩkagwo tũgwe, hĩndĩ ĩrĩa twaturumagwo tũgwe Ngai, nawe ũkĩonania ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, ũgatũiguĩra tha. Kũrĩ andũ mangiuga ĩno no ngari, no ithuĩ tũtirona ngari, tũrona wega waku Mwathani, tũrona ũtugi waku Ngai ũrĩa ũtũteithĩtie naguo. Kũrĩ mangiuga ĩno no ngari tu, no ithuĩ tũrona wega waku ũrũgamĩte haha. Thengiũ Ngai nĩ gũtũtĩithia, thengiũ Ngai nĩ gũtũkinyũkĩria ikinya rĩrĩ.
gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ gwĩ kũndũ ũratũtwara, tondũ o kĩrĩa twerirĩria nĩ ũratũhe na ndũrĩ watũima. Kĩrĩa tũretia na mĩromo itũ Ngai nĩ ũratũhe na ndũratũima. Nĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga. Nĩ kĩonereria kĩega atĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũraruta wĩra. Nĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia. Nĩ kĩonereria kĩega atĩ ndũtũkiragĩra. Ngai witũ nĩ ũtegaga ũtũwĩirwo nĩ tha na ũgatũcũthĩrĩria na wendo. Nĩ kĩonereria kĩega Ngai witũ atĩ we nĩwe ũteithagia arĩa weamũrĩra. Ũtwĩrire rũcinĩ gũtũgĩra gũtiumaga irathĩro kana ithũĩro, no kumaga ũtugi-inĩ waku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuonia ũtugi, no kumaga ũtugi-inĩ waku Ngai nĩ weka wega. Thengio Ngai, nĩ kuona kwagĩrĩire Ngai witũ ũhũthie maũndũ. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ watwĩrire it is our year of settling. Thank you for settling this issue. Thank you for settling this issue. Thengio Ngai nĩ gũconfirm atĩ warĩ mwaka witũ akwanja kuona kĩhurũko maũndũ-inĩ marĩa matũtangaga. Nĩ tũkwenda gũkwamũrĩra ngari ĩno Mwathani nĩgetha tũmĩneane ĩrutage wĩra waku. Nĩ tũkwenda gũkwamũrĩra ngari ĩno Mwathani nĩgetha ĩteithagie andũ arĩa wombire. Moĩkaine kana matoĩkaine, Ngai nĩwe ũmateithagia. Marĩ mbeca na matarĩ, Ngai we nĩwe ũteithagia mũndũ. Moimĩte mĩciĩ igweta na mĩciĩ ĩtarĩ igweta, Ngai we nĩwe ũteithagia mũndũ. Nĩ wega, nĩ wega nĩ gũcokia ihoya rĩa mũtumia wĩ gũkũ mũkũrũ. Nĩ wega nĩ gũcokia ihoya rĩa mũthuri wĩ gũkũ mũkũrũ. Nĩ wega nĩ gũcokia ihoya rĩa mũndũ mwĩthĩ wĩ gũkũ. Mahoya marĩa tũkũhoete. Thengio nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũhũthĩkĩte Ngai witũ. Mũndũ wothe twagwetire wĩra ũyũ na agĩtĩkia no tũgĩe. Thiĩ na mbere na kũmũimbaimbĩrĩria wĩtĩkio nĩ tondũ gwĩ kũndũ ũratũtwara. We dedicate this vehicle today for your service. Na tũrĩa twakwĩrĩire Mwathani atĩ ũngĩgatwĩkĩra nĩ tũgacokia ngatho. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai witũ nĩ tuiga nĩ wega, nĩ wega tu. Nĩ wega nĩ kwĩgocithia na hiũ nduhu Mwathani. Nĩ wega nĩ kuonania we nĩwe wĩiguagĩra mũndũ tha, ũkamũhe kĩndũ na ũkamũgacĩrithia harĩa arĩ. Thengio Ngai nĩ gũtũma kĩoneki gitũ kĩoneke atĩ nĩ kwarĩte. Ti kwĩugithia tweiugithagia Mwathani, nĩ twaiguaga thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ twĩna mwĩto nĩ mweke twagaga. Thengio tondũ watũhe mweke Ngai nĩ twambĩtie gwĩka. Twĩkĩre maũndũ maingĩ manene Mwathani. Ona kĩwanja gĩkĩ nĩ ũgũtũhe na tũgwakĩre nyũmba ĩrĩa tũgatigĩra njiarwa citũ, nĩgetha igatũũra ciugaga he ũndũ mwega wambĩrĩirio nĩ maithe maitũ, na ithuĩ nĩ tũkũũtwarithia na mbere. Thank you for this legacy. You have done us well, Lord. Ngai nĩ watwĩka wega, nĩ tũiga nĩ wega. No gũkorwo tũtirĩ kĩndũ tũngĩkũre na guoko, no ĩtĩkĩra tu kwamũkĩra igongona rĩa ngoro citũ tondũ tũrĩ akenu. Nĩ watwĩka wega Mwathani. Ngari ĩno watũhe Mwathani, tũhe ũhoti wa gũtungatĩra ona andũ arĩa matarĩ a gũkũ. Tũhe ũhoti wa gũtungatĩra na andũ matoĩ yagũrirwo naki. Tũhe ũhoti wa kuonia andũ arĩa angĩ wendo nayo. Ndũkanareke Mwathani twĩrigithie mũndũ ũramĩbatara, tondũ watũhe nĩgetha ĩtungate andũ aku arĩa maiguaga ũrĩa tũraria na arĩa mataiguaga ũrĩa tũroiga. Othe Ngai nĩ aku na nĩwe wamombire. Tũhe mweke wa kuonania wendo na ngari ĩno. Tũhe mweke wa gũteithia andũ arĩa matarĩ ũhoti na hinya, na ithuĩ ũgatũrathimaga Mwathani. Ndũkanareke twĩhũre gĩthũri na kĩrathimo kiumĩte kũrĩ we. Ndũkanareke Mwathani twĩyambararie na kĩrathimo kiumĩte kũrĩ we. Reke mũndũ wothe akaiguaga wendo kuma mũciĩ ũyũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Heana Mwathani ũtonga, heana Mwathani ũtonga ũngĩ,
uria umite kuri we. Thank you Mwathani. Ngari ĩno ndĩkanagwe, ngari ĩno ndĩkanaiyo, ngari ĩno ndĩkanahie, ngari ĩno Mwathani ndĩkanarindanio nĩ mũiyũro ĩgĩthiĩ kũruta wĩra waku. Nĩ ĩrĩthiaga na ĩgacoka nĩgetha Mwathani ĩgateithagia andũ aku na ithuĩ tũgakena. Tũrathime Mwathani no twĩke wega. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Dale kuraya iria wanyonaga, gutiare mundu nganyonire. Ukayo wakwa iria gaya waigwe. Amen. You know, sometimes God must humble you. Lazima wakati mwingine Mungu akunyenyekeshe ndio ujue anakupenda. Amen. Ni mwake na unasikiaje kwa moyo? Roho siogi ni kanisa yetu na Mungu wetu ametukumbuka. Amen. Sasa hiyo si tumeondokea hiyo, si tunaenda mambo ingine. Hata hiyo ingine si mnaona itafika. Kwa hivyo utasave ile namba kwa simu yako, uandike JCM Medical Hotline. Wakati wowote unahitaji, ama mama yako ama baba yako anahitaji, na ako Murang'a, na ako Nyeri, ako Subukia, ako wapi, hiyo gari itaenda mpaka huko. Mama yako ni wa maana kuliko mafuta ya hiyo gari. Mama yako ni wa maana kuliko miguu ya hiyo gari. Praise the name of the Lord. Na hiyo ni amri ya askofu. Never ignore anyone. Amen. Never ignore anyone who needs help. Sawa sawa? Amen. Hey, okoro joke mwira tucoka no. Muroreo mwire nitucoka no. Haya, alafu kama umekaa karibu na mama mwenye unaona ako na uwezo wa kubeba katoto, muulize muligono kawetereire ki. Mwire kugirwo ni nyumba na gucokio ni nyumba. Amen. Mwire kugirwo ni nyumba na gucokio ni nyumba. Amen. Kwa sababu waliingia, kama sijamaliza kusema nitasema tu maneno kidogo, alafu